o hindi mahinda kwa mahinda nĩ njiguaga ndĩna kizunguzungu. Tajũria ndagĩtarĩ nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ngoro ngĩigua ũguo? Kizunguzungu rĩ nĩ kaingĩ twĩtaga dizziness kana thiũrũra basically. No ikoso nĩ ũndũ wa indo igĩrĩ idea tũngĩanjia from far. Ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga central problem. Na central problem nĩ kuga nĩ mũndũ wĩna thĩna wa hakiri. A case we see, and especially andũ rĩngĩ mena pressure ya igũrũ, mũndũ ũragĩa stroke na mathĩna ta macio. No ĩkorwo peripheral problem. Peripheral problem nĩ kuga nĩ gũtũ rĩngĩ gũtũ kwĩ mawĩra merĩ, gũthikĩrĩria na kũbalance. Rĩngĩ nĩ ũgĩa na nyamũ twĩtaga vertigo. Atumia nĩ twĩtigagĩra, na especially atumia anini mangĩanjia gũkorwo makĩgĩa na kizunguzungu kĩu rĩ, nĩ tũroraga rĩngĩ ũrore level ya thakame yake, to period ciao rĩmwe nĩ inenehaga agatuĩka anemic. No nginya ũrore kana ena nda, to kizunguzungu kĩu rĩ rĩmwe nĩ kawaida dalili ya early symptoms ya pregnancy. Na rĩu ũgwati rĩ, angĩũka na kizunguzungu kĩu kana ũturwo nĩ nda kana any complain, ũcoke wone na nda rĩ, no nginya ũceke ultrasound ũrore ndakae gũkorwo ena ectopic pregnancy ĩrĩa ya mũkiha ĩrĩa rĩngĩ ũkoraga nĩ rapture magakua. Now the other thing also twagĩrĩirwo nĩ kũrora rĩ, history nĩ aturaverete. Angĩkorwo nĩ aturaverete rĩ, then no nginya mwanjie gwĩciria kana hihi akĩrĩ na clot, tondũ pulmonary embolism nĩ ĩrĩ symptoms icio. Ena thĩna wa ngoro, nĩ ararĩa, to cukari no ũthiĩ thĩ, nĩ aranyua maĩ, to pressure nĩ thiaga thĩ. So nĩ ĩrehagwo nĩ indo nyingĩ, but the idea what ekũnidi gwĩka nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo minimal check up, hemoglobin, full hemoglobin ĩrĩa tũkwaragia, mathugumo, na good physical, acekwo sukari na acekwo pressure. Rĩta ĩna gũkorwo na idea na ĩkwo ECG to some extent, ndakae gũkorwo na nyamũ twĩtaga cardiac arrhythmia. ECG nĩ ndũĩ? ECG rĩ nĩ tũmĩtaga echocardiogram, nĩ kũceka ũrĩa ngoro ĩrahũra, nĩ mbica ya ngoro idea rĩ, nĩ twĩraga ũrĩa thitima ĩraflow ngoro-inĩ yake, na kana nĩ ĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ĩrathiĩ kahora, nĩ ĩrateng'era, kana hihi ĩkĩrĩ na rhythm kana gathĩna karathiĩ na mbere. Okay. Sheshe ni hakuhĩ nawe.